jigua we mothikiria wa mugoroto babu nne muranyana we netorokire na gĩtũmi gĩatũke nĩ tondũ nĩ mũreretwo andũ a Kĩrũgũ Maathai na Kajiado andũ arĩa me Mambothũ inyuĩ mwenye ikunya Ndarwa na kũndũ na Laikipia inyuĩ mwe Mũrang'a Nairobi ya Ndarama kwĩna mũcemanio gũkũ Muoroto kwĩna mũcemanio mũthwagwo kenga kwanjĩria gĩthaa gĩkĩ na nĩkĩo tũkũreka tũcokia ngatho na Gĩthũngũ nĩyo returning thank you arĩa matũĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Njamũĩ Emmanuel Kĩhĩnjo wa Kĩgotha na Thũgũri na ndaciarĩtwo mbere ya thitima base nĩ kũrĩa Thũgũnũi Massive. ngacoka ngakombora kanyũmba ngoma tupu wabanja hakiri now ndĩna kanyinyi cia gwĩbagabaga nĩguo twanjie gũkenga thiĩ kenga ndĩika tũrĩkoragwo na gĩkĩ reke kĩmũgeithie Njĩtagwo Wakarendo wa Ndĩiri wa Karash. Gĩthaa gĩa kenga twĩna Kizangila bazuu mwanya we kuma thaa 4 nginya thaa 7 cia mĩaraho tũgacoka tũkarĩa na mũthikĩrĩria ndũgũikara nduma-inĩ tondũ ng'ombe nĩ yaharũkio kĩanda ĩkĩamba ĩkĩgwa mũtondo-inĩ yagwa mũtondo-inĩ ngĩona ndĩmĩgucie no ndionaga magũrũ mũtwe ndonaga mũkamo ngĩthiĩ kũnyita mũkamo ũguo rĩ kakamũndũ Sani sana twarĩkia thaa 7 kaingĩra thĩinĩ wa kĩhunjio kidogo twĩna Bishop witũ karibu sana na kwa Julie Kamau wa Christopher